Kũrũgamio kwa Vice Chancellor ũyũ gũkĩte thutha wa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo cukuru-inĩ ũyũ mbere na thutha wa mũtongoria ũmwe wa arutwo a University ya Meru kũragwo. To allow Professor Magambo Nĩtwaiguithanĩria Professor Magambo athiĩ rũtha nĩguo eterere gũthira kwa ihinda rĩa kandarathi yake mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ. 2018. Minister Amina nĩ agĩte na gĩikaro na kanjo ya university ĩno na eranĩra atĩ ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere nĩguo arĩa moragire Evans Njoroge makinyio igoti-inĩ. The investigations are ongoing. Ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere na nĩtũrĩkĩtie wa mwĩrĩ. Nĩtũrehoka ũthuthuria ũcio ũngĩ nĩ ũkũrĩka na ihenya nĩguo kũhe thayũ bamĩrĩ ya mũtigairĩ. It's possible to just also give some peace to the family. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjo ya university ĩno nĩ eranĩire atĩ nĩ meharĩirie kũgĩa na gĩikaro na arutwo nĩguo mahote kũnina mathĩna marĩa makoretwo namo. And we'll do all that we can. Tũgwĩka ũrĩa wothe tũngĩhota nĩguo arutwo aya magĩe mĩikarĩre mĩega na mathome wega. Excellent learning experience in this university. Amwe a arutwo nĩ makeneire ikinya rĩrĩ makiuga marĩ na mwĩhoko maũndũ marĩa marenda nĩ megũkinyanĩra. We thank her and we Nĩ are tũkeneire ikinya rĩa Minister Amina na tũrehoka maũndũ marĩa tũrenda nĩ megũkinyanĩra. Profesa Magambo akoretwo arĩ mũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 5 na kandarathi yake ĩragĩrĩirwo gũthira mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.